Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Morio
Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Rwimbo ruria rwikiritwo kanua-ini gaitu, rwimbo rweru ni ruriku? Ni rwimbo ruotorania, ni rwimbo rwa kuoherwo mehia, ni rwimbo rwa gutherio na kwamurwo, ni rwimbo rwa kuiguirirwo tha. Ni tha Ngai witu atuiguiriire, ni hinya wa Ngai utukinyiriire, ni wega wa Ngai utukinyiriire. Ngai uyu ndukae kuriganirwo ni ithui, Ngai ndukae kuriganirwo ni meciria maitu, ndukae kuriganirwo ni ngoro ici citu, ndukae kuriganirwo ni mĩĩrĩ ĩno itu. Ni tukinyite wega ihiga-ini riaku, na maguru maitu matihuguka, matuike ma guthie nyimbo-ini iria itagiriire, matuike ma guthie maruga-ini maria matagiriire, matuike ma guthie nyumba-ini cia gonaraguri na karidei na hoi mihianano. Maguru maitu mekwerekerio kigongona-ini kia Ngai, tuture twambararitie Ngai, tuture tugocete Ngai, tuture tumburite na tugite Jesu ni Mwathani. Ngai uyu arotuiguirira tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tore uturaga muoyo. Mũrũ wa ithe witũ Daudi akiuga gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩitĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Nĩ ũtũgirĩtie maithori, nĩ ũtũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũhotanĩire ciana citũ, nĩ ũgirĩtie ciana citũ ithikwo, nĩ ũgirĩtie ciana citũ ikue, nĩ ũgirĩtie atumia aitũ makue, nĩ ũgirĩtie athuri aitũ makue, nĩ ũgirĩtie mũthamaki wa thamaki tukorwo turi mawaganu-ini, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha muno. Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ twetereire na nĩ ũtũhete gũkirĩrĩria, no twagũthaitha tutikuga Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tukirĩrĩirie nigetha tũrathime na indo cia thĩ, no tukirĩrĩirie nigetha tũrathime na muoyo wa tene na tene, nigetha tũrathime no tũũro mwerũ rĩrĩa tũkuma thĩ ĩno. Tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ, tũgweterera maruo-inĩ, tũgũkirĩrĩrio mathĩna-inĩ, nigetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, andũ manaraha indo cia thĩ makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ marathimĩtwo, makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ magĩte na indo cia thĩ. No ithuĩ Ngai tũrakwambararia na tũgagũtĩa na tũgagũkumia, nĩ tondũ nĩ tũkirĩrĩirie na tũkona ũhonokio waku, nĩ tũkirĩrĩirie Ngai na tũgatongorio nĩ kiugo gĩaku, nĩ tũkirĩrĩirie Mwathani, ti nigetha tũrathime na athuri na atumia, onda ti nigetha tũrathime na ciana, no nĩ tũkirĩrĩirie nigetha tũrathime na ũhonokio, nigetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũkirĩrĩirie Mwathani na nĩ twetereire, na tũtikwaga kũigua, tũtikwaga kuona, tũtikwaga gwathĩka nĩ tondũ wa mũgambo waku. Tũgũkirĩrĩria biũ o nginya rĩrĩa ũgũtũririkana no tũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũgũkirĩrĩria mũthamaki wa thamaki, nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa ũtorania waku, nĩ tũgweterera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ tũgũkirĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tũgũikara tũkirĩrĩirie we Ngai wa igũrũ, nawe ũtwerekere tondũ thĩ ĩno harĩa ĩrorete mũthamaki. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũiguĩrĩre tha na ndũkareke tume wega-inĩ waku. O ũguo magũrũ maitũ ũmakinyithĩtie ihiga igũrũ, tũtikwĩhũgũra, na ithuĩ tũtikuorwo ruoro nĩ Saitani, tũtikuorwo ruoro nĩ mũmena Kristo, nĩ tũkararĩtie mawĩko mothe ma mũmena Kristo, na ithuĩ nĩ tũgũkirĩrĩria, nĩ tũgweterera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Nĩ tũkararĩtie mawĩko mothe ma hoi mĩhianano, nĩ tũkararĩtie ihiko cia rũme kwa rũme, nĩ tũkararĩtie ihiko cia tumia gwa tumia, nĩ tũkararĩtie ũhoi wa mĩhianano, na tũgakararia ũiti wa thakame. Nĩ tũgũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩkĩ na nĩ tũgũgweterera kiugo-inĩ gĩkĩ, no Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkage kũigua kĩrĩro gitũ. Kĩrĩro gitũ nĩ gĩkĩ: ndũkanatũime muoyo wa tene na tene, ndũkanatũime muoyo wa ũtorania, ndũkanatũime gĩkeno matu-inĩ. Nĩ twĩriragĩria gũgakuona, nĩ twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ maya, nĩ tũgũkirĩrĩria mathĩna-inĩ maya, no nĩ tũgũgũtĩa na tũgakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ magũrũ maitũ harĩa makinyithĩtie nĩ kiugo-inĩ gĩaku, magũrũ maitũ harĩa makinyithĩtie nĩ marũmĩtie wega. Jesu, nĩ twagũtĩa na nĩ twagũkumia, nĩ twakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ twakũnenehia mũno we
we Ngai wa iguru twakugoca na twagutia na twagukumia ndanengera na athuri aya moko-ini maku atumia aya ndamanengera na moko-ini maku anake na iritu na ciana nyinyi ndamanengera na moko-ini maku maguru maitu ni umarumitie wega ukamahanda wega ihiga-ini iguru ni ndagutia na ndakwambararia Ngai wa iguru ni ndakunenehia na ndakugoca muthamaki wa thamaki tondu ni twiririirie gwaturania nawe tutikwihura na mwena wa rugongo kana wa nakianda kuria kuri na mbugiririo cia thi tutikuorwo ruoro ni saitani tutikuinamirira mihianano tutikuhoya Ngai nyeni tugutura tukwambararitie we Ngai wa iguru tugutura tukugocete we Jehova Jire we utacenjagia no tagarurukaga rurimi ruru rwitu rugutura ruinite rwimbo ruotoria ni tondu wa uria tutoraniirie we Ngai hamwe na ithui we Ngai hinya witu we Ngai mwihoko witu we Ngai gikeno gitu gutira makani uria thinu irehariria gututhinikania gutira makani uria rataitu marehariria gututhinikania gutira makani uria thinu iratubangira no ni utuhandite wega na ni rugametie maguru witu maitu wega ihiga-ini riria ritacenjagia kana rikagaruruka Ngai wi mwagiriru na wi mutugi Ngai we mwagiriru na we muiguatha ni tuinite rwimbo rweru ruohonokio waku ni tukwambararia ritwa riaku ni tukugoca ritwa riaku ni tukurahira andu aya mawiko maku aya thi aya muhuro wa riua ni tukuhunjia ngoga yaku Ngai tuhotithie no tuhe roho wa ugi na womenyo nigetha ritwa riaku ritio na rikumio ona nigetha hinya waku wonekane thiini wa uturo-ini witu Ngai witu turirikane Ngai witu tuhotanire Ngai witu turuwirire ikira rwimbo ruogoci thiini witu ikira rwimbo ruotorania thiini witu Ngai kigongona githeru twarana hamwe na ithui maundu-ini mothe ni tondu wi mwihokeku ni thengio Ngai wa iguru ni thengio muthamaki wa thamaki twehitha moko-ini maku twiwe niwe thayo witu na niwe gikeno gitu na twiwe niwe hinya witu twiwe niwe Ngai uria twendete we niwe wikirite kanua gaitu rwimbo rweru o rwimbo ruogoci o tukugoce we Ngai witu Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ni twagutia muno tondu ukinyiritie maguru maitu ihiga-ini iguru mikinyire itu Ngai kigongona kiama ni umirumiirie ihiga-ini riri uguo tutiegaruruka tuteithie tukiriririe maundu maria tukuona thi tuteithie tukiriririe maundu maria tukuigua thi na ni tukuina rwimbo ruru gweterera ni turetereire Jehova ni turaiguaga maundu maritu thi ni turonaga maundu maritu thi no ni turakiririirie kiugo-ini kia Ngai na ni tutoraneirio ni Ngai ritwa ria Ngai witu rirogocwo ritwa ria Ngai witu rironeneha ndahitha athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi ndamahitha guoko-ini kwa Ngai uria uri hinya maguru ma athuri aya maguru ma atumia aya maguru ma anake aya na iritu aya ona maguru makwa Ngai mohe wega ihiga-ini manyitie wega ihiga-ini tondu ihiga ni Jesu Kristo ihiga ni muro wa Ngai uria wi iguru muno ihiga ni uria uikarite guoko-ini kuria kwa Ngai ndukareke maguru maitu moime ihiga iguru nigetha twihande wega nigetha twaria mugambo waku wega nigetha twanirire ngoga yaku wega twihithite guoko-ini gwaku twiwe niwe Ngai witu ciana citu ci moko-ini maku ciana citu cianake ciana citu cia iritu ci moko-ini maku itikuohwo ni saitani ni twarega na ciana citu thamaki-ini uyu ona cio twacihanda ihiga-ini ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno twahanda maguru ma ciana citu makinyange ihiga riri metwo ni utharia matigukinyirika metwo ni ihiko cia rume kwa rume matigukinyirika metwo ni uhoi wa mihiana na matikuthikiriria migambo yao meguthikiriria mugambo wa Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru tuhotanire Ngai wa iguru tuhotanire tondu ni uri hinya tuhotanire hamwe na ciana citu turuwirire muthamaki wa thamaki ni tukwenda kuina rwimbo ruru ni turakiririirie thiini wa thi no ni turetereire thiini wa thi no na nikuo kurari ihiko cia rume kwa rume nikuo kurari uhoi wa mihianano nikuo kuraitangagwo thakame no turakiririirie kuo o tugwetereire na ni watwihokera muoyo wa tene na tene ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rirogocwo muno
muno ritwa ria Ngai witu rironeneha muno ndahitha ndungata ici ciaku na ngombo ciaku iria wihokeire wira uyu mwathani mathaini maya ma rucini guoko-ini gwaku kuria kuri hinya guoko-ini gwaku kuria kuri uhoti guoko-ini gwaku kuria kuri uhotani we Ngai hamwe na ithuĩ turuirire tuhotanire tuiguirire thani tondu ni uri hinya na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o hari uri uge amen amen amen. Theophilus Church Githurai 44 turagwitira kesha nene ya mahoya iria ihaririirio ni Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria. Utuko wa umuthi no ukorwo ri wa tuhu mutheri tungiuka wage kwananiria hamwe na ithuĩ tungiuka wage gutwira tungiuka wage gututara tungiuka wage gukorwo ri hamwe na ithuĩ nena nacio usiku wa leo kwambararia Ngai andu aria muri akiugo kimwe ni ahingiku no aria thure ni megutoria aria te ni megutoria aria muri ni megutoria. ririkana ni gatano ka mweri 23 mweri wa Mugaa wa Keri. Tameyo Tonevi Igosa ikere kugosa Gosa imwadani wa teru Mabitengo pina Mabatena matiwa Nawe ni ukuheo ritwa ringi rieru na ni ukueroherio hinya thiini wa ritwa ria Jesu kwaranĩria na Ngai ona gutuanga minyororo yothe na ithuĩ tuko wa umuthi gatagata-inĩ ka minyororo yothe gatagata-inĩ ga cioha ciothe gatagata-inĩ ga cioha ciothe nĩtwacituanga nĩtwacirega nĩtwacikana nĩtwacicina. Hallelujah. ni Friday mweri 23 September mwaka uyu wa 2022. Irumi cia family nĩtwacicina ya mbere na mwaki wa Roho Mutheru twacicina rĩa kerĩ na mwaki wa Roho Mutheru twacicina rĩa gatatũ rabashaka ya noromo mayande thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. ni Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. daimono ikiendaga na itekwenda no tũgũtuĩkania onawe nĩ ũgũtuĩkania family yaku ĩrona wĩ mũritu tondũ nĩ yũĩ kuoha na nĩ yũĩ kũroga nĩ ũgũtuĩkania tondũ harĩa ũgereire hena thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. ni Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. igũrũ rĩgĩtiga gũtuĩka rĩa Mũisiraeli wiki rĩgĩtuĩka rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ onawe nĩwe ũgũtuo matigari na nĩwe ũkũhagĩkwo harĩa hagĩrĩire nĩwe ũkũhandwo harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uga amen. igongona rĩrĩ ũkarĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria ndũkanatĩre. ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi Ngai witu ni akumenyereire na agagwika wega ni na ni ndi mwega
na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na nĩ hotanĩirwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa Ngai witũ atũhete na kĩrĩa Ngai witũ atũnengereirie na kĩrĩa Ngai witũ atwamũrĩire, na ti kwagĩrĩra gwitũ nĩkĩo atĩ gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha, na ti kũgacĩra no tha cia Ngai. Thĩinĩ wa studio twĩna Milka Kariuki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko, na thĩinĩ wa studio twĩna DJ Production Office, na Ngai witũ amarathime mũno mũno na meke wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ aramahotithia gũkorwo tũkĩruta. Niĩ na niĩ ndirĩ na ũru, we nawe watinda atĩa kũrĩa watinda, nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ ũtugi wa Ngai. Nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ngwenda tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku, tũkĩhoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Thĩ ĩno tũikaraga ĩihũrĩte mehia na mawaganu, tũkũrĩire mehia-inĩ ona tũgakũrĩra mawaganu-inĩ, no tũthambie tũthere nĩgetha tũgacĩre wega kiugo-inĩ gĩaku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe tũrĩ athuri na tũrĩ atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Twahoya gũthambio na gũtherio nĩwe na thakame ĩrĩa ĩraitĩkira mũtharaba igũrũ. Tũtuangĩre mawaganu mothe mairuka nĩgetha tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩ twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, na nĩ twĩrirĩirie gũgũtungatĩra mũno Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa studio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma wamũrĩte na ũgatheria na ũkamatua a ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ona ũkamatua a kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mateithĩtie mũno kuma mabũrũri matiganĩte o nginya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, mũthamaki mũrĩithi mwega. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani, twĩ moko-inĩ maku, nĩ tũkwenda ũtwarane hamwe na ithuĩ. Niĩ ndingĩhota na ndingĩtoria ũndũ, no we kũgerera roho-inĩ waku mũtheru no ũhũthĩre tũta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra na ũnjiguĩrĩre tha nĩgetha nginyie ndũmĩrĩri yaku ũrĩa ĩtariĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani, njehererie meciria mathũku, ũnjehererie ngoro ya gũthugunda mawaganu, ũnjehererie rũrĩmĩ rwa mwĩtĩo nĩgetha ngũhunjie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ndaria ũtugi waku Mwathani igũrũ rĩa wĩra ũyũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa studio ĩno, ndamĩtĩrie rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, twĩtigithũkanĩtie na ikuũ ciothe cia Saitani na tũgetigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, tũkeyohithania na wega wa Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtongorie tu Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku, tũtongorie tu Ngai witũ nĩ tondũ wa ũtugi waku, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ moko maku nĩ moĩ gũtirĩrĩra wega, moko maku matiharaganagia, moko maku nĩ gũcokanĩrĩria macokanagĩrĩria, na nĩmo Daudi erirĩirie kũgwa igũrũ rĩamo rĩrĩa anyitire ndũmĩrĩri akiuga nĩone hairũ, no akiuga ona erirĩrie kũgwa moko-inĩ maku tondũ moko maku nĩ mamenyagĩrĩra. Twĩrirĩirie kũgwa moko-inĩ maku Mwathani, tondũ tũngĩgwa moko-inĩ ma andũ athĩ no matũgere ngero. Jesu kĩgongona kĩama, twĩ harĩwe mũrĩithi mwega, tũrute no tũthomithie maũndũ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
kwambata Chothereirie kabiro Karathimo rũngaro wa ngoro ciarĩa therũ rwakirie kwambata Matuko maithirero no maya tũrĩ namo mũndũ mũgĩ nĩamenye rwakirie kwambata Chothereirie kabiro Karathimo rũngaro wa ngoro ciarĩa therũ rwakirie kwambata Marũri nĩmoneku twetereire Mwathani na mũgambo wa coro rwakirie kwambata Chothereirie kabiro Karathimo rũngaro wa ngoro ciarĩa therũ rwakirie kwambata Chothereirie kabiro Karathimo rũngaro wa ngoro ciarĩa therũ rwakirie kwambata Mwathani arogocwo mũno tĩnjũthĩrĩirie kabirũ karĩa karathimo rũngaro nĩ rwĩmbo rwega tũinĩirwo nĩ ndungata ya Ngai kana rũinĩirwo Ngai nĩ ndungata ya Ngai Reverend Rachel na Ngai amũrathime tondũ wa rwĩmbo rũu. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ njũĩ harĩa ũrĩ wĩna thayũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai na wĩna ũtugi wa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ ngwetereire niĩ nawe nĩ ũnjetereire nĩgetha twaranĩrie mũgambo wa Ngai, na mũgambo wa Ngai nĩ mwega, nĩ ũiguĩkaga na njĩra hũthũ kũgerera harĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mũgambo wa Ngai nĩ mwega, nĩ ũiguĩkaga na njĩra ĩtarĩ nditũ kũgerera kiugo-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Mũgambo wa Ngai nĩ mwega, nĩ ũiguĩkaga na njĩra ĩna ũrutani. Tũkĩenda kũrutwo gĩkĩro-inĩ kĩrĩa tũrĩ gĩa thĩ ĩno tũtatũraga mũno, tũkinyio gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ kĩrĩa twĩriragĩria gũgatũra tene na tene. Ũguo nĩ kĩrĩ ũrutani wakĩo. Bwana asifiwe sana. Gĩikaro kĩa matu-inĩ nĩ kĩrĩ gĩthomo gĩakĩo. Nĩgetha ũheo thũmbĩ ya warimũ, no nginya ũthomere warimũ na ũgerere process ciothe cia warimũ,
na kuri maundu maingi ugeragira thiini wamo na challenges cia mithemba mingi ugigatigirira ni watuika mwarimu no utigagirira kana wirutanagiria ni tondu wa thumbi iria ya warimu ugigakorwo wikite account no kuri procedure iria ikihuthagirwo ni aria magithomaga account makagerera ria mbere ria keri ria gatatu ria kana nginya ria gatandatu ria gatano o uria process cia account igithiaga no wendi wa mundu ukoragwo ari gutigirira ni ekirwo thumbi na ni akorwo ari mundu umwe wa aria athomu muno mwene wa account utigagirira we urenda gukorwo wi haria gacumbiri ina guthamaki wa Ngai twirutaga rucini na ranji na hwaini nigetha tutigirire ni twaheo thumbi na tondu thumbi no tutihetwo nikio turerutaniria na nikio we wi hau na nikio nie ndi haha twikirathi tugithomithio ni roho mutheru wa Ngai nigetha tugatigirira ni twaheo thumbi no tugikoragwo na rugendo ruritu challenges hapa na pale o to urio nawe wanakorwo na rugano ruritu rwa rugendo rurio thiite rwa githomo kirio thomete angi moigaga atiriri ni ndathiaga thukuru itari kinyatha ndathiaga thukuru na kinyatha gitaruku no iguaga ng'ano icio cieho ni rugendo Bwana asifiwe sana ni hari rugendo rurio koragwo wambiriirie na no nginya uruthie nigetha urikie ukinye haria muico-ini wa maundu na rugendo rwa matuini no ruritu no ni tuthia tugithomaga tugithomithagio ni Ngai kungi Ngai witu agatukuma kungi agatwariria kungi agatuthaitha tondu ni Ngai ona ithi barabara-ini ino no ikoragwo na moritu no ikoragwo na marima no ikoragwo na mikuruko no ni ngocaga Ngai tondu wendi witu ni tugekirwo thumbi twakinya mucii wa matuini mwathani arotuiguirira tha muno na Ngai witu atuteithie muno andu aria mekite udagitari kana andu aria marutaga mwena-ini ucio wa udagitari na dagitari andu a mithemba iyo ya thibitari ni uiguaga rugendo ruria makoragwo mathiite githomo kiria makoragwo mathomete maruo-ini maria makoragwo mundu agereire challenges ni cia mithemba mingi no ukoraga mundu arenda gutigirira ni ahumbwo thumbi ya dagitari na ndukuaga ngoro tondu ucio ni uteithio wa mwiri waku wa uturo waku wa muikarire waku naguo mwena uyu ungi wa kiroho rugendo ruria tuthiaga twiriragiria gugaturania na Jesu miaka itari muthia we meciria maku ni meriragiria gugaturania na mwathani ngoro yaku ni iriragiria gugaturania na Jesu Kristo muru wa Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga muthamaki wa thamaki ngoro yaku ni iriragiria gugakinya thumbi-ini iyo yotheru na yothingu ni iriragiria murono mwari wa ithe witu gugaturania nacio metagwo araika ukamona ukamamenya uyu ni muraika Jibiraeli uyu ni Gabrieli mwathani arogocwo uyu ni Maiko uyu ni ng'ania no kamamenya othe nikio turerutaniria nigetha ukonaga uyu ni Stefano ni murata wakwa ni kuigua ndaiguaga uhoro waku Stefano ni twatoria Bwana asifiwe sana ni uyu nake ni mundu gwitwo Paulo ni werutaniirie muno na uhotani waku ni wonekanire na riu ni wonekaniirwo ona ni ndatoria Paulo mundu akoragio we wathomagira ni ndari Kenya ni ndari bururi muna ni ndari kundu kuna na Ngai agutoraniirie na gukagia na gikeno kiohonokio na giotugi wa Ngai mwathani arotuiguirira tha na Ngai witu aroturirikana muno Ngai witu arokuhe ugi na he ugi na he umenyo wa kiria gitumaga twirutanirie muthenya no tuku nigetha tukona Ngai na nigetha tugaturania na Jesu Kristo miaka itari muthia uturo-ini uria twiriragiria gugatura Bwana asifiwe sana tari ungiiga biashara utigagirira biashara ni yagacira ni yarugama wega ona gukeragwo iria famu iria ni famu ya ng'ania iria duka ni duka ya ng'ania imutwarithitie wega na duka mugaga itire mbeca no cie mbeca yoria ibia tondu
endagia kena na kena nikio kimutwaritie hau akinyite. Uigua andu mena rugano ngitwambiriirie kwendia makara, agitwambiriirie kwendia njua, na riu nituimirire rugendo ru wambiriirie ni tondu wa ihinda ta riri wona gia kuria na gia kunyua. Na ithui rugendo ruru twambiriirie ni njira ya gutwerethera ati na guku turiri mutikaiganira muno mutikagacire muno ni kuri mucio kitwiriragiria. Naguo mucio uyu ri ni ubataraga na ni uri igeranio nditu na ni uri maruo maingi, no waigua ni ukuhitia ume njira-ini kana ume reri-ini ukona ihike nyumiririe andu a Ngai atene nao ni momiriirie. Mwathani arotuiguirira tha tugakihota guthii rugendo tukomaniriria tukonana nawe tukorania haya riu ri weri ukinyitie hani nginyitie hana ninyonete utugi wa Ngai ndirahoyagira undu munane ndirahingiirio ndirahoyagira kindu kina uguo nanie nawe ukomiriria tondu muini wa rwimbo ateithirio ni Ngai agitwira umanagiriria irugendo-ini na gutikage na mundu ona umwe ungimwamurania. Riu nikio riria ndakuona haha Peter Kimani Milka Magere ngamenya aya ni andu akunyumiriria rugendo-ini na nie ngamomiriria tugatwarana wega tugatwarana o nginya riu haria tukinyite umuthi no turomaniriria no turekirana hinya na nitukoragwo tukiorota maundu maria thamaki uyu utarenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku nitukoragwo tukiorota maundu maria mangigiria tukinya mucie wa matu-ini na macio nimo makoragwo mari kigeranio kiria kiritu muno. Kigeranio giki kingi wikaga gia karatathi nigetha uheo PhD nigetha ni kwandika wandikaga ni kuihuria uihuragia giki ni gia guturi-ini mwiri werwo muthi gutiri kunyua mai mwiri ukaigua uguo werwo tiguo kwendaga no ukaga kunyua mai ukerwo umuthi ni ihinda ria kwiyuma umuthi gutiri kuria na kunyua na ringi ri gwaku ri ni buffet ikoragwo kuo kana kuri urutaga wira ri nibio cithondekaga no ni werwo ndukari rugendo ruigatiriri umuthi ri tutikarume kanyamu nigetha turore kana nituguthiathia nitukwamba mbata tondu twahuna muno ri nituraturwo ni mbaru ni kuria na kuhuna tugakiumiriria wi ukonaga nyama ni cicio no ukera mwiri onawe wi nyama na ici ndikuhutia niguo rugendo ruru rutari. Mwathani arogocwo ugakiumia wi ukimeragia mata maku tugatobora mugikinya haria mukirikia gutobora mathaa 24 kana thiku iria Ngai egukorwo athanite ri ugakoraga haya ona ndaigua wega ona mwiri ucio ni tondu ni rugendo rwa kumaniriria na rwa gwikirana hinya. Ugiukira rucini ringi ugokira ukwite ngoro kaigua na ndurenda nginya gwithamba mwiri ona ndurenda nginya cai ucio ona ndurenda nginya kuona mundu ni maundu maria wikanitio ukirora ri ukaigua mugambo wa kwira umiriria dada turi rugendo-ini umiriria ndugu turi rugendo-ini tiga kurakara warakara niki andu a Ngai matirakara tugathie ugakora matuko no mareka atia no marathie na matuko matikini naguo ni gukia. Ngai witu arotuteithia tuhote kumanagiriria muno na tuhotage gwikirana hinya muno. O rugendo no kuri andu maguthecaga bini angaki ukerwo ni muru wa thoguo ni muru wa maituguo murekere. Bwana asifiwe sana. Na no kuri makurituhagiria rugendo ugakoraga haya uyu andituhirie rugendo itwirirwo tutikare na tutikanywe aroka kungurira indathi na ira ndaranguragira. Bwana asifiwe sana. Mugatungana na your cousin muterigaine haya watata na mutiaranagiria muciana nyinyi riu maundu mana kuu tene ni mathirire na hindi iyo wi kirima-ini thiku ithatu agakwira riu umuthi tondu ni tuona na watata witu no nginya tuikare haria turie na tunywe na hindi iyo ni kurikio rarikia mahoya ukarigwo riu uyu mari na ndari haiya warega riu ningi ukona atiri haiya ekuga no ruthuro ruria rwa ciari rugendo rukarituha ukageria no Ngai agokaga kuhotanira tondu muhotani wa ngendo ici ciothe riria gwikwega riria gwikuru ni Ngai utuhotanagira. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni aritha. Ngai witu aroguteithia muno
na nĩnjĩraga ahonoki mũhonoki angĩcera gwaku ndũkatithie ũkĩmwĩra no nginya ũrĩe tũnini ndũngĩingĩra gũkũ na umie ũguo na rĩngĩ arakwĩra tiga kũmaka mũthenya wa kũrĩa nĩ ũgũkinya nĩ ngũka na nĩ tũkũrĩa na nĩ tũkũnyua aiya mũtungatĩri ngwacĩ na nĩ hĩu rĩ na ndũma nĩ hĩu na ndũrĩ woka gũkũ rĩngĩ rĩ ũkamwĩra na nĩguo thiĩ ndoka gũkũ rĩngĩ no ngũkĩrĩa ũgakĩmwĩra rĩu rĩ rũgendo nĩ rũritũhire kĩnjohere thiĩ ngĩrĩaga thiĩ ngĩnyuaga no kũbocwo tũirio tũu tondũ andũ a Ngai tia gũthiĩ magĩteaga irio na bara Ngai atangĩkwarĩria ũkũbocwo kũnengera mũndũ wĩ hau ũguo gĩti-inĩ mũndũ wĩ hau ta he hĩndĩ tuoheirwo nyama handũ na ũngĩona mũndũ ũtararĩa nyama na nĩendete nyama ũkamenya kwĩ rũgendo rũritũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩma twakinyire tũkĩmenya ĩno rĩ tũtingĩmĩingĩrie nyũmba tondũ tũrĩ ithuiki soja haha nĩ twamũrathimĩra Ngai amũrathime magakena mũno na tondũ tũrĩa mbere kũmaherĩ ũguo matirona arĩ ũndũ mũgeni marona kĩama ona hĩndĩ ĩyo nĩguo kũrutaga mũtwe tondũ nĩ ahũtire mũno arorekana nĩ ũkũhĩtũka hau na karigũ Reverend Lecho nĩ arĩ ũhoro ũcio kũhĩtũka na tũmarigũ akahe thigari akamahe irio. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rũkoragwo rũhana ũguo nĩngwĩciragia kana rũgendo rwa matu-inĩ njikarĩte ũguo ndĩ nyiki wona ngĩaria ũhoro nĩngwĩciragia rũgendo rũrũ rĩ Bwana asifiwe sana. No tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ndũkangue ũru ruonekaga tarĩ ruo rwa gũrũki tuonekaga tarĩ ruo gũrũki tondũ rĩrĩ ũhoro wa Ngai wonagwo arĩ guo worimũ ũhoro ũyũ wa Ngai wonekaga harĩ ũkĩĩgu mũtheri. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ na ti kũrumana tũrarumana tũtirĩ na ũru na mũndũ ithuĩ ũmũthĩ ona tũtingĩrumĩra mũndũ tondũ twakũrirwo kũu wonekaga ta wĩ mũritu nyonekaga ta ndĩ mũritu na nĩ ũhoro mũritũ na ũngĩtĩkia rũgendo rwa Ngai gũtirĩ mũndũ ũrwĩciragia. Nĩ ndirikanaga tũgĩaka Njatha-inĩ hĩndĩ ĩyo twakaga kanitha wa Njatha-inĩ twambĩrĩria gũita mbaũ na itingĩ andũ moigire nawe nama kĩrabu kĩrĩa gĩkũgwa haha tũkĩra Ngai nĩ tuoraga ciugo icio gĩkĩ ti kĩrabu gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku ũyũ ti kanitha mũndũ ndangĩita indo ta ici cia gwaka kanitha mabati ta maya matiakaga kanitha itingĩ ta ici ciakaga gazebo cigatarĩrwo Bwana asifiwe sana. Tondũ rũgendo rũrũ ruonekaga wĩ mũritu alafu wonekaga totigĩtie itherũka rĩmwe ona your brothers makorora ũguo makarua kaĩ ũyũ akĩgire na sana athuri mangĩhonoka mũno monekaga tarĩ gũikarĩrwo nĩ atumia na atumia makoya nĩ makĩgirio nĩ ndini aya rĩ nĩ makĩgirio nĩ ndini. Mwathani arogocwo ũgakĩrwo rĩu wĩra ũcio wothe no mũrute arĩ wa gwakĩra Ngai no mwake kanitha mũnene ũũ ithuĩ tũreciragia nĩ kĩrabu tondũ mũndũ wathĩ eciragia ta thĩ ndũgeterere ecirie ũndũ mwega no ye kwao ũthamaki-inĩ wake na ũthamaki-inĩ wao ũrenda ecirie atĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ona harĩ kanitha ũngĩ wakirwo handũ bara-inĩ tũtwaranĩte na mũndũ ũmwe mũbiacara akinya naye hahama korwo mona atungatĩria no merĩke maigaingĩrie kanitha na hau thĩiniĩ tondũ kanitha gũtirĩ handũ mũndũ angĩkinya haha kwa petrol station tondũ nĩ mũndũ wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Arona petrol station tondũ haha hena barabara ciothe ngari no ingĩre ũguo na ekoimĩra ũguo na akwĩra ũkona na nĩguo ũguo nĩguo thĩ hana na nĩguo ĩtariĩ ũkamũria atĩrĩrĩ petrol station rĩ na kanitha rĩ niĩ ndirahũra kanitha ona ndirĩ na ũru na kanitha no nĩ area ũguo kanitha itiagĩrĩire gũkorwo ciĩ handũ hega ciagĩrĩire gũkorwo ciĩ na kũu ũguo mahuti-inĩ. By the way ona nĩ ũkũririkana nĩ hĩndĩ andũ marambĩirie gwakĩra Ngai wega sana ta ithuĩ andũ aya kanitha wa kĩroho nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩirie gwakĩra Ngai makanitha manene tene marĩ matangari mabati makũrũ Ngai arogotagĩrwo tũindo na kũu agoka agakĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe ũgathiĩ ũgakora agatiguo Ngai ũrĩa twetĩkia rĩ nĩ arabatara kũndũ gũtheru nĩ arabatara kĩndũ kĩega
ukamuhe kuringana na hinya waku na nikio gitumaga wone kaingi na kaingi ona mbeca iria urutaga cia kanitha ungira muthuri guo ungiingatwo rucini na ndakuracirie Bwana asifiwe sana. Angikuingata rucini na ndungirengerwo kiande ni waigua Bwathani arogocwo muno. Ona wi muthuri mbeca iria urutaga kanitha ungithii ucie na athuri athi mangikwira ucio ni urimu ungire na plot igire. Ndirikanaga hindi imwe twambiriria kuruta wira kuria cooperative mwaka wa mbere 1998 my cousin uria wanyandikithitie wira ciugo citiriganagira na itire cioima mutwe etagwo Moses Karaja Sudha nietitwo harambe ya kanitha na hindi yo harambe ya kanitha miaka-ini iyo ukigwa mundu ni aruta 50 60 ni waigwa mundu ucio ni erutaniirie muno. My cousin agithie na 61 thiini wa kanitha riu nginya ndurenda kumukuhiriria muthenya uyu ungi ni kwa hapenire tugithie nake wabici na ndiikani aririkanaga rugano ru athuri aria marutaga wira nao ni amahoete mbeca agikimera ni thengio kanitha irari harambe irari njega na ni Ngai witu ni aratuonekanire na ndiretikia atiriri ni ngutigirira kanitha ucio tondu ni wa mucii ndigirire ni wakwo na ni wagitwo andu agwitu gicagi monae kundu gwa guthomera riku ni wabici magigikena magicokia ngatho o mundu umwe ri turi kuu handu twaingirire kunywa gacai ri tukiuma ri ni guku ria kwa horo wa haha Huduma Kenya guku GPO hindi yetagwo General Post Office tukiuma kuu akoragwo ngoroba ya 11 tugikuruka tugitungana na mundu umwe akijira ndaigua rio akimwira ndaigua rio gite ngumo ati urarutire ngiri 61 kanitha akimuria Karaja kokigaga ngimaka to marutaga ira na kigiriko karehirie tondu uri ni munene mwenzake uramu kokigaga mbeca ta icio ri ungiruta atia kanitha ona ndie kana maikasini no cibicio ni iringaga mutwe wakwa riria ndona mundu ucio my cousin ndamucokeirie akirire akimwira akorwo ni gukiga ri Ngai ni oi akorwo ni ugiri Ngai ni oi na Grisio 61 ti ciakwa mwiri ndina guo ti wakwa kiria ndina kio ti giakwa ona ndikinyitie ndiagirire gukorwo ndirebo-ini ino ndi na ni maturanirie muno mundu cia kirakara nda kumucimba muno no Ngai witu no akihotanire na njira ino na iri ingi Mwathani arogocwo. Uguo ri rugendo ruru ruonekaga ari urimu ni kuri andu monaga ni urimu no tareke nguire niwe we track-ini iria yagiriire niwe we steering-ini iria yagiriire niwe uri utugi-ini uria utagathira tene na tene nginya Jesu agire kanitha. Ndugakue ngoro ni kunyururio kuria wananyururio ndukanakue ngoro ni kumenwo kuria wanamenwo ndukanakue ngoro ni maundu maria mana guthinikania meciria maundu maria mana thinikania ngoro yaku maundu maria mana thinikania mwiri uyu ndukanakue ngoro nimo na ndugate raini ya rugendo ruria nyitite o uguo mundu wa mathabu atigagirira nekirwo thumbe ya mathabu o uguo mundu wa githungu atigagirira nekirwo thumbe ya githungu o uguo mundu engineer atigagirira nekirwo thumbe ya engineer onawe thumbe yaku ni ugwikirwo thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Ni gukiria angi nao meriragiria kuingira raini-ini ino turi nigetha mahurunje nigetha monuhe na ni kuri andu angi meriragiria kuingira raini-ini ino turi tondu marona ta muraria wega ta muranyua wega ta murehumba wega no ni Ngai utumaga ona ga t-shirt kau wikirite Ngai agathakaria gakoneka kena riri gakoneka kena hinya gakoneka kena thayu. Bwana asifiwe sana. Tondu rugendo ruru ni ruri thiri yaruo maguta ma matu-ini ma rugendo rwa matu-ini ni riri wa Ngai. By the way ona ndukoragwo withambite ona ndukoragwo wihakite maguta ma arimis no utunganaga na mundu agakuria eka wathakarire atia kai wagirire atia
Bwana asifiwe sana. Tondu riri wa maguta ma thĩ nduonekaga, no riri wa maguta ma Ngai nĩ ũtambũrĩkaga nĩ andũ. Na nĩkĩo Musa rĩrĩa ahumbirwo riri nĩ Ngai, andũ na matihotaga kũmũkuhĩrĩria. Monaga akĩmeta, monaga na ti atĩ Musa ndakĩhũthagĩra maguta ma mbarĩki. Onacio no mahũthagĩra maguta ma mĩthemba ĩrĩa mahũthagĩra mahinda macio. Bwana asifiwe sana. Ma mĩtamaiyũ na maũndũ marĩa mangĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũgendo rũrũ andũ mena kũrĩa nja nĩ meriragĩria ũthaka ũcio waku. Magakũroraga makona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ acenjirie. Kuma agarũrũka ingĩra raini-inĩ ĩno ya andũ aya mathiaga matu-inĩ rĩ, na njĩra ya gwĩtĩkia rĩ, anga nĩ wagarũrũkire. Ũkaigua gĩcinũrwo, nanga kwa Ngai rĩ, kwĩna mathunya mega. Anga kwa Ngai kuma wahonoka mũndũ rĩ, maũndũ maku nĩguo rũgendo rũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩruo nĩ rũrĩ mathĩna maruo, nĩ rũrĩ moritũ maruo. O toguo mwarimũ ageragĩra ruo-inĩ kana thĩna-inĩ nĩgetha atigĩrĩre nĩ akinyĩra kĩrĩa arenda kana nĩona kĩrĩa arenda. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka rũgendo rũrũ nĩ kũrĩ manyua ya ruo, na manyua ya ruo rĩ, no ta ya mũkawa ũrĩa ũikaraga thĩ mũkawa ũkerorera ũkona icio ndiracitaũkwo, ici ndiracitaũkwo, ha cai na indathi nĩ ndĩrataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ũgeta wĩita ũkamwĩra na nĩ indo ici cianyu mwandĩkaga ta cia mandagĩtarĩ rĩ, niĩ ndiramenya nĩ indo ici. Rĩu nĩ indo-inĩ ici iretwo Safaragasi anga ndũ, ici nĩ ndũ. Agagĩkwo haiya. Ũguo na tondũ itekũmenyaga nanga nĩ ũndũ mwega, ũgakĩmwĩra kĩndehere gaka namba 8, ona ũtekũhota gũkagweta wega rĩ, gaka namba 8 ndehera. Ũgagĩikara thĩ ũgakĩrĩa tũirio twaku tondũ nĩ ũtarĩirio, nĩ ũtaũkirwo. No ũcio nĩguo ũũgĩ ũrĩa Ngai atũhete ihinda rĩrĩ wa gũtaranĩria. Tondũ manyua itũ rĩ, ũmenye nĩ nene, nĩ ya kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Na tũmĩthomete kahora, na no tũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega motugi. Ũguo ndũkaigue thĩna wona ũkĩnyũrũrio, ndũkaigue thĩna wona ũkĩrumwo nĩ kũringana na mĩnyua yaku. Na wĩita mũũgĩ rĩ, ndathekagĩrĩra mũrĩi ũrĩa waingĩra mũkawa-inĩ atoĩ kĩrĩa arenda. Ndamũthekagĩrĩra nĩ kũmũgeithia mũgeithaga kahora. Ũkamũria na rĩu korwo nĩ wewe rĩ, ũngiuga ndĩe kĩ? Niĩ korwo nĩ niĩ tondũ nĩ gĩthaka kĩa ranjirĩ, ingĩenda ũrĩe tũmashed potato na kĩrĩa kĩngĩ. Icio nĩ ndũ. Icio nĩ ndũ ngime kana waru ngime kana marigũ. Ũgatarĩrio wega na mũkagĩa ndũgũ na wĩita. Rĩu no rĩmwĩtagia tũirio tũu ta kĩndũ ũtũrĩte ũmenyete. Ngai witũ arotũteithia. Rũgendo rũrĩa tũnyitĩte nĩ tũrabatara kũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ tũrabatara kũũhĩgio nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ tũrabatara kũũrania ciũria twĩ rũgendo-inĩ. Ĩwe wagera mwena wa mũhuro rĩ, nĩ ũranogire mwena wa mũhuro rĩ, no ũndũ ũmwe na kũraihu rĩ na gũkuhĩ rĩ, no tondũ ũmwe. Kĩrĩma gĩkĩ tũrambata ithuothe na nĩ tũgũtoria. Ndiũĩ kana hihi we nĩ wĩharĩirie gũtoria kwambata kĩrĩma gĩkĩ. Ndiũĩ kana hihi we nĩ wĩharĩirie gũthiĩ rũgendo rũrũ. Na rĩu rĩ, ũkũrakarĩtio nĩkĩ mathaa macio mangĩ? Ũkũiguĩte ũru ngoro nĩkĩ mathaa macio mangĩ? Ũkũiguĩte worwo nĩ hinya nĩkĩ mathaa macio mangĩ moima ho rĩ? Ũkũrakarĩtio nĩkĩ? Rĩu ũkũgũthithanagia thimũ yake, ũkũbacanagia indo kũu ciake. Ndũtige marakara. Gathani kau ũrekirie ta thiĩ ũkoya ũkaigĩrĩre metha-inĩ na kwanja ũkahure, tondũ nĩwe ũhakire gĩko. Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu. Marakara tiga. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩire tha na agatũhotanĩra. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ njũĩ nĩ ũkũrakarĩte, no koiga atĩrĩrĩ nĩ ũgũcuria irio cia mũndũci, nĩ egũgwĩtĩkia. Tiga gũcuria, tiga kũmũcurĩria tũirio. Ona ũcio ũrarora rĩ, ndũkamũhe overdose. Ona akorwo nĩ akũrumire, rĩu ũkwĩhĩtaga ũkoiga no ngakiumaga gĩtanda-inĩ nĩ ekũnjĩtĩkia. Ũyũ nĩ ekũtigana nake. Nĩ rũgendo-inĩ rũrĩa rũrabatarania maũndũ macio.
nigetha riri ugoka nani ngakuhura nona uria mandiko moigaga ati Jesu Kristo athario ta mutheria wa fedha undu ucio wakaga ngoro yakwa muno ugokora urakarite no woka ri ugakora hena mundu wi hau na kaburaci tiga kumaka arakuhura turatu ai urarakario ni cucu uyu urarakario ni tata uyu ndutige kumaka nduthie na mbere na rugendo we akiri gwitwo wititwo kawi haha gutura marakara macio arakuhanda ni megukimera matingimera thiini waku ruo ru wina ruo ni rukumera ruta wira. Bwana asifiwe sana na Ngai witu akurathime na kuhe wega muingi ukuigane to rugendo ruru ni rwendaga mundu wina ngoro nene mundu ra accommodate maundu mothe. Bwana asifiwe sana mundu ra accommodate ruo ruothe nginya rwa hau uri wira-ini arabu ru rangurikira wira ucio ungurikire wira ucio piu na kurorete mwisho wa mweri umuthi ngurikanie ni mweri 21 gwikinya next week ni thimu waithira ndutumite gicunji gia 10 waithira wa Njora Peter Kimani ndikuonete ni mwandiri tu ona mweri ucio ngi ndwatumire military na waigua riu ucoke urakarire wira ucio ucoke urakarire guko ucio ucoke na ni hojetereire tamaka nginya nani muthuri marakara-ini macio nimo ndiraria nimo ndiranyua taruta wira we. Bwana asifiwe sana utekungurika utekurakarira tondu riu kwanja ni tajira tariu kwanja tariu ngifutwo na niguo riwa riarite guku Kenya we ni tucoke turore nako mwana wako muciaria thaithaga ciana ithome mwathani arotuiguirira ni rugendo ruria tunyitite noguo niguo rutario wona wira ucio hetwo kera Ngai ni thengio ni nyuma ngurike muno ni madamu uyu no tondu wa utugi wa Ngai tondu wa wega wa Ngai ndikungurika. Bwana asifiwe sana ni nyuma njage kuruga irio ranji ruga na kwanja ruga ukenete marie mahune ni tondu wa wira uyu ni rugendo ruria turi thiini waruo ruhana uguo we unyitire mwena ucio na ninyitire mwena uyu no turathie riu angurika unjire hau ati hoera ndenda gutiga wira guku njokira haburi ni ngwire tomiriria weterere ihinda ria Ngai ria gukuruta kuu rikinye no kiuma kuu ri ukoima na indo ciaku ndukoima moko matheri. Bwana asifiwe sana ndukoima moko matheri tondu ni wakiririirie tondu ni womiriirie na handu wakiririria na womiriria Ngai ni okaga Ngai ni ahotanaga. Bwana asifiwe sana tetari George Kiarie njire ati ni arangurikirio ni neiba yake tondu ararehire indo nyingi kumukira cia milioni na ke George raita cia 50 ni mandiko kindu kinyinyi kina muthingu gikiguni maitho-ini mange o hau green icio ciaku 50 ri tukuriha kanitha ka Wangware turihe horo turihe no cio ciake ri aracitora njohi-ini maundu-ini matiganite we ciaku iratungata Ngai no ukarikiriria wega katariwe. Bwana asifiwe sana riu ukungurikitio niki uraigua ukuiguite urakaritio niki ukurwakaritio niki kwanja ni tariu atakiri hindi ria ngurakaragira tondu nuona ni mweri 21 ucoke ngurakarire na andu awira ni metereire kurihwo na ni we urihaga na ndumarihaga goro we umenye wakorwo heagwo milioni umarihaga 100 riri wakorwo urihagwo 50 umarihaga 100. Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku rekei tumaniririe na twikirane hinya rugendo-ini ni tondu no nginya turuthie. Bwana asifiwe sana uguo ni ihinda ria kumiriria no igwa Susan Kahege ni ihinda ria gukiririria o haria mundu ari no igwa dirango Milka Magere ni moigwa tondu riri riu thaa icio ngurike niguo riwa riarire Kenya ucoka utureherere mathina mangi haha. Ngai witu ni mwihokeku Bwana asifiwe sana uguo niguo rugendo ruria tunyitite ruhana ungiaga kunjikira hinya ungiaga kunyumiriria na ingiaga gukumiriria tutingitobora ario na ri ithe witu. Muini wa rwimbo ateithirio ni Ngai akiuga umanagiriria irugendo-ini endanagai muri weru-ini kungikagia mundu kamwamurania kwanja kungikagia mundu kamwamurania nacio murarutira wira ni ndai muno eterera. Bwana asifiwe sana uyo ndai muno raingira hau kwamurania na andu acio rutagira wira
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Eterera mĩaka ĩthiĩ ũkinyie mĩaka ĩrĩa Ngai witũ athanĩte ũgũkorwo wĩ kũu, tondũ akĩambia kũng'ũrĩka rĩu nĩ tene. Bwana asifiwe sana. Na wĩ mũnyinyi, ona twana twaku tũtakĩrĩkĩtie kũgita nyũmba, ndũreke magite nyũmba ĩrĩa marambĩrĩirie gwaka, macoke maigue o rĩrĩ twagũra mabati rĩ atĩ mami witũ nĩ abutwo wĩra, o rĩrĩ twairiga kaploti karĩa mami aragũrĩte rĩ atĩ mami aronire ta akinya nĩ atiga wĩra. Tigĩrĩra nĩ waka nĩ karĩka. Nĩ waigua tũtirenda woka atĩ ũkagĩa ũkarara ũmũthĩ gwa Gĩthirĩ, rũciũ ũgathiĩ kwa Rachel Allen, hĩndĩ ĩngĩ ũgathiĩ kwa AG Mbũgua, hĩndĩ ĩngĩ kwa Mary Ndirango. Aca, nĩ ũgakoma gwaku tũgaceraga gwaku. No waga gũkirĩrĩria nyũmba ĩyo ndwĩgita, ploti ĩyo ndwĩrĩkia kũrĩha, arabu wanegenera mbeca icio nĩ kũraihu mũno. Tiga kũnegenera, ona tiga kũmoria andũ aya nĩ irimũ. Nĩ kĩrimũ gĩkwandĩkĩte, nĩ mũndũ mũgĩ ũkwandĩkĩte, nĩ mũndũ mũgĩ ũkwandĩkĩte. Mwathani arogocwo. Arabu mbeca ciake nĩ njũgĩ, nĩ wega gũcitherithagia na gũcihoyagĩra mũno na kwĩraga Ngai, mbeca ici nĩcio ngwaka nacio maploti, ici nĩcio ngũgũra nacio makari, ici nĩcio ngwaka nacio mafurati, tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgakue ngoro. Ona arĩa kwao kwĩ heho ta God's child, ndireterera ũtuĩkanie heho ĩyo na kabuti, ũtuĩkanie heho na kabuti, tondũ no nĩ wendorete igũrũ. Mwathani agocwo. Haleluya. Ũtuĩkanie tu tondũ nĩ cietereirwo indo icio. Nĩ waigua Agnes Kimani, nĩ ihinda rĩa gũtuĩkania. We ũmĩrĩrie tu tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai akũhete, na nĩguo wĩra ũrĩa Ngai agũthurĩire. Na ndũkanaũnegenere. Ũngĩnegenera kambuni ndĩngĩgũteithia, mbeca iria ũrĩonaga ho itingĩgũteithia. No waria wega, Ngai, maandĩko maku manjĩrĩte kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe twanakorwo na mbeca nyinyi mũno, no ũgakoraga nĩ wahota kũrĩha andũ a wĩra, arabu ndũnagũthagũthĩrwo nyũmba nĩ mũndũ, ndũnacerithĩria mũcara wa andũ a wĩra, ona warora kĩrĩa kĩrĩhire ũkaga. Bwana asifiwe sana. Ũkaga. Rĩu ũgakĩũmĩrĩria, ũkomĩrĩria, ũgakirĩrĩria, na wakirĩrĩria ũkumĩra ho na itunda ithaka mũno. Na nĩ ũĩ andũ meciragia atĩ ũrĩa maandĩko moigaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũndũ wa ithako. Ti ũhoro wa ithako, atĩ indo cia andũ arĩa aganu Ngai nĩ egũcirehe moko-inĩ maitũ. Ti wĩ toro, nĩ wĩ hau kwa guka ũcio mũhoi wa mĩhianano, nĩ ũrona ĩno nĩ thahabu na arakwĩra ũkamĩhura wega na ũkamĩigĩrĩra wega rũthingo-inĩ, tũthahabu tũu tũigĩtwo wega, ũgakahura wega na kũnyita thahabu gwaku na guoko ũkĩhuraga, nawe ũkona ciringi yaku, ũkegwatĩra ũtonga wa mũndũ ũcio. We gũtũũra hau, nowe na gũkũ nawe nĩ ũrathiĩ na mbere. Agĩciria wĩ mũthĩni na gũkũ na ithuĩ tugaga yes sir, yes madam. He kũndũ kũngĩ ũretwo sir, kũrĩa wĩ mũruti wa wĩra, na gũkũ wĩ madam. Ĩtĩkĩra gũtuĩka madam na gũkũ, wona wakirĩrĩria na kũu. Bwana asifiwe sana. Na kũu wĩtĩkĩre gũtuĩka mũruti wa wĩra, na kuona gũkũ wateng'era na gũkũ mũndũ ũgwĩtwo Stephen Mũguti ngakwĩra yes sir. Bwana asifiwe sana. Tondũ maũndũ marĩa ũreka na gũkũ nĩ ma sir George Kĩarie, maũndũ marĩa ũreka na gũkũ nĩ ma madam. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ati tacokacokie thomeno, I have been very close to quitting the job a few times, but then I remember. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona kũrĩ ũngĩ twĩrĩgĩte kwaria ũndũ ũyũ akĩnjĩra, Ngai Mwathani, ma nĩ marũa ngwandĩkaga, ona hũrĩire mbica akĩnjĩra maya marũa ma gũtiga wĩra nĩ ũrĩa ngũng'ũrĩkĩtio nĩ supervisor waku. Ona kĩrĩa kwandĩkĩtwo atakĩrĩ gũciarwo kũu, arakũiria ngoro, screenshot rĩ ũguo akĩmascan akĩndũmĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩngĩ rĩ, nĩ tũrabatara rĩrĩ ona kwaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ũkagĩa na hinya, ũkamenya atĩ ona ũcio ũtangĩingatwo na hinya rĩ, tiga we kwĩingata. He hĩndĩ nderaga Reverend Rachel, ũtangĩbutwo wĩra tiga kwĩbuta,
tondu kwi hindi rugendo rwarituhaga ukona ni rwarituha muno ukonaga ni aingira studio gakonaga kwi mathina na mathara warekwo na ni kama nani ndi haha ngari-ini ndukamake gwetereire uhunjirie andu a Ngai. Yes, ni maguthikiririe tiga kumakania aya maragwika maundu moru ni hindi ya gugwetha no iri ikinya we wititwo hunjirie ngoro ni kuri mundu warahuka anyitite mukwa wa kwenda guthie kwiita through kiugo kiu kuiguiga mukwa thi Ngai na mubango mwega iguru riaku mundu akaiga mukwa thi wa kwiita ni kuri mundu kwendaga kuhecia na ndawa nigetha ikuimweherere akaigua Ngai na mubango mwega iguru riaku na iguru ria ciana ciaku agakarora tiga kwambiriria kuona thina iguru ria mwana ambiriria kuona ndagitari thiini wa mwana ambiriria kuona pilot thiini wa mwana ambiriria kuona maundu manene mwathani arogocwo uguo ri rugendo ruru ruturite uguo na tungiaga komaniria rugendo-ini Ngai witu ni akoragwo akimenya ni ruritu na nikio Jesu Kristo igire ni njira na ni muoyo. Bwana asifiwe sana. Na twagerera haria Jesu Kristo akinyire undu ucio ni mwega ugathirwo nginya ugatigirwo ni warutwo wira-ini ndukamake uterutite ri Ngai witu okaga akahingura njira ingi akahingura murango ungi na inyi muri andu arathime moko-ini manyu muri arathime na muri andu atoranirie ni Ngai mikire-ini yanyu ya maundu ni mirathime muonere wanyu ni murathime kaure cirie tariu iwa kazini no muhanane uria watigire gicagi githi ndukaga no gakora mwijimiti ugakoraga we uri mweru haha no uri muthaka nawe haha ni akunjanire uguo we wi muonekanire ni Ngai uguo we wi mubango-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wi mubango-ini wa Ngai na andu aria Ngai endete amaikagia gikabu-ini kimwe agathia akimaturainaga no horo cio ugakorwo ari horo mwega muno na Ngai witu agakorwo ari mwagiriru maundu-ini mothe uguo mang'uri macio uma na mundu maigethe marakara macio uma na mundu maigethe ruo ruu uma na ruo nduruigethe na ndakwira wega na ndakuririkania kwanja ndukae kurakara ihinda ta riri tondu ni ugwati. Bwana asifiwe sana. Tondu ihinda ta riri ritugwetereire muno ona urakirwo githi ndurerwo heho irathirire riua riukite tarituraga kuo arabu warora guku ri ukona hia matu matherete ona gutironeka ta kwi dalili cia mbura ucoke we nawe miri ndirango na saragumi ati murenda ati kuinuka ati ni murarakarire ikarai kuu ni ngumwira riria muguka no mundu agikinyurira ihinda riake ria guka gucera ndagakiage gucera. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Kitombe tuheo rwimbo nigetha tuingire thiini wa maandiko-ini ma Ngai thiini wa ibuku ria kuguririo haria tukinyite na ndiretikia Ngai witu ni mwihokeku turore kana ni tukurikiririo muthi thiini wa kuguririo iyo kenda tuingire thiini wa kuguririo 10. Thank you. Thukie ngomwira niguo hindi igaya kagaya ruo aria theru tukigaya muoyo na thumbi ya muoyo tabuthaga ugatithirire waigua kiurio rugendo ruru rugathira ri mwathani aigire agoka ta muici matawa manyu mutikahorie.
muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na ndĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Ngai witũ mũrathime mũno na mwĩke wega na no ndakĩnyita message cigana ũna na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndũkanamake nĩ gũthinĩkanio nĩ mũndũ na ndũkanamake nĩ gũthinĩkanio nĩ mũndũ ũcio ũkwandĩkĩte kana mũndũ ũcio arakũmũko ĩnĩ mũndũ ũcio nĩ mũcaria wa muoyo tawe
ona tiriwa regionete mbere yaku ona cucu ucio urarora kana guka ucio urarora tiga kumwitaga cucu kana kaguka tiga kumunyarara nigetha uhote kuoya utonga wa andu aria aganu nikurabatara kwenyihia na kwirutaniria muno kotaramenya Jusufu nginya ihĩ cia nyina na cia ithe ni cia mutindikagiriria kwehera kwao ni cia mutindikagiriria kwehera kwao tukirora undu ucio na dimension ingiri ni monaga uyu mundu ndabati gukorwo guku na ithuĩ uyu mundu abati gukorwo athiĩte mabũrũri ma nanja ni tondu wa hindi ya ng'aragu yoka. Bwana asifiwe sana. Gwira kiugo kia Ngai ni kiuge bari ciothe matiari na thina na iroto no ni monaga uyu mundu ona ngithie kundu werũ-inĩ ni egutobora ona ngithie kundu njera ni ariuma uyu atoboraga kundu kuingi. Jusufu itu ni tumui no ngiona kindu baba arenda na kindu baba imiranitie ngoro nakio ni kindu kiega makimenya no moire thina uyu wao marona ari thina. Bwana asifiwe sana. Makimenya ni kumuraga tukumuraga na ni ui ona riria nengerirwo kamurigwa matwarire mamuona mationire muru wa nyina andu ingi meciragia ni irumi no mamuona mationire muru wa nyina moigire uria muroti munene wa iroto akirio mambiriirie kurathana ni Akalidei ko taramenya Akalidei nio mambagiriria gukurathira ni ndionaga handu moigire uru ndarora undu uyu na njira ingi mwathani arogocwo yuria munene wa iroto na witiki ni munene wa iroto ri athi njera ataurire iroto cigana the king of the dreams mwathani arogocwo Stephen Muguti ucio tukumwita atia munene wa iroto na githungu kiritwa gia kumakia ni nyina ndi kuri king of the jungle tamwite king wa iroto na ni andu anyu marona we ndukarigiriria guku bururi wa Kenya tondu ni aramenya kuria waithira wa njora no atwikanie kuria hana andu ngwangithie ni gutwikania ni mune aramenya kangithie ni gutwikania your sister ucio munyinyi ndangitwikania uguo Jusufu ni kuona monire kindu thiini wake na gitumi kiamage kumuraga ni ndaukagwo ni kiugo kia Ngai ringi na njira nditu muno gitumi kiamage kumuraga moige mamwendie nigetha kiroto gikinyanire kiria kiari thiini wa mundu gwitwo Jusufu tondu mangiamurageire hau ndangiataurire iroto njera. Bwana asifiwe sana. No nginya tumuhe kiritwa kiega kiritwa gia kumakia kiritwa gikumakia nginya Aisumaili mwathani arogocwo ni kwamenyekete na matingiahotire kumuraga tondu nio mari na rurimi rwa kirathimo na ni mamenyaga ni kwamenyekaga migambo iriera-ini ni rutaga wira uguo na magicirira kumuikia irima uririkane mamwitite munene wa iroto na mundu ndagikirotaga akuite mundu arotaga muoyo uguo matingiahotire kumuraga ni tondu wa ciugo iria ciari riera-ini mwathani arogocwo akionwo yo nathie kuu iroto-ini uyu ni egutobora na ici iroto ni ikumwethera njira we egethia igwetha kiritwa giguka kimakia andu. Bwana asifiwe sana. We nawe nuonekete nginya ni nyumba ya maituguo gwitwo kapetina ni mutwe na ni njuire na hindi ni ucanurite nyumba ya maituguo ni we ni ukumiriria macio korwo ni muru wa nyukwa ucio munyinyi ri no omiririe githi ti tuhiu oiwe ninge ni oho. Bwana asifiwe sana. Ni kahiu na ngudi cia magego ni kuri andu matari rucio ukona mundu omwete akamwira you white man akaguthithania na ruthingo agekirwo ngudi na akohwo to kuu gutikire maundu kiria. Bwana asifiwe sana. Riu handu ha muru wa nyukwa thie kana mwari wa nyukwa niwe wonirwo wagiriire kuingira hau. Bwana asifiwe sana. Niwe wonirwo wagiriire kuingira hau tondu ni ukurio ni ruo no kiugo kia Ngai kuri undu kirakuringiriria
kuri thina ini kirakuruta illusionist ni andũ arĩa monaga yundu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra. His Highness King of Dreams nĩ marĩtwa rĩu ta maya mathaka korwo matioigĩte na ũndũ ũcio ndwarĩ rĩera-inĩ nĩ mangĩamũthikire matikanacoke kũmuona tondũ marĩ na ruo na mũndũ ũgwĩtwo Jusufu. No aingĩra kũrĩa kiugo kĩrĩa kĩaririo nĩ ihĩ cia nyina iria ngũrũ, ihĩ cia ithe iria ngũrũ no cia mũbuataga mũroti. Mũndũ akarota njera akerwo we ũgakua rũciũ, we nawe nĩ ũkuohorwo na ũcoke wĩra-inĩ waku wa gũkanda mĩgate na ndũkarĩage mĩgate ya mũthamaki. Nĩ waigua ona watua kũrĩa ũkarĩa tũnini. Na tareke ngwĩre, Bwana asifiwe sana. Na he mũndũ tũraririe nake mũno ũhoro ũcio arona ta ndĩroiga ũrĩa hihi gũtarĩ. Nĩ wona mũndũ wothe ũrutaga wĩra mĩciĩ ĩkuhĩrĩirie athamaki kana thĩinĩ wa nyũmba cia athamaki kana tũkiuge thĩinĩ wa anene acio, nĩ ũtapaga that anointing. Nĩ ũkoragwo na anointing ya ũtonga ona ũkũrũ-inĩ waku. Tareke hũthĩre mũndũ ta Mũthee Jomo Kenyatta. He handũ ndathire ngĩrwo atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ rĩ nĩwe warĩ mbici gwa Kenyatta. Na wamũrora ũkona nĩma ĩno nĩ mbici. Bwana asifiwe sana. Ona karatu karĩa ekĩrĩte nĩ ka mbici no nĩ mũkũrũ. Tondũ nĩ atapire that anointing ya kũrĩkĩrĩria wega, ya gũkorwo ũikarĩte maica mega. Ngai ndakareka ũrĩe thĩna. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra. Nĩ wacabire kinyi wega ũkĩmũrora wega ona matukũ-inĩ maku mokũrũ igũrũ no rĩrĩkũroraga. Ũtaragwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũthamaki. Na andũ acio matitiganagĩrio. Matitiganagĩrio nĩ Ngai. Rĩu tiga ithuĩ, thirikari ya kũu no ĩgũtiganĩrie, thirikari ya Kenya no ĩgũtiganĩrie, no Ngai ndagũtiganagĩria tondũ thamaki icio ũkoragwo ũheanĩtwo nĩ Ngai na ũgetherwo aruti a wĩra. Nĩkĩo ũigua gũtuĩka nĩ mũrori wa indo cia nyũmba ya mũthamaki, nĩ mũrori wa indo cia nyũmba ya mũndũ wa Ngai, nĩ mũrori. Na andũ acio nĩ ũkoraga nĩ maguragĩria andũ maũndũ. Bwana asifiwe sana. Twanathoma ũhoro wa andũ aingĩ arori a nyũmba ya indo cia mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ amũtwaranĩrie na mwĩke wega. Hau ũrĩ ũkũrũ-inĩ waku Ngai no agakũririkana na kiugo kĩu kĩandĩke meciria-inĩ. Ndũgathĩnĩka ona mĩaka yaku ya thutha. Jusufu onetwo mũroti, ndambĩrĩirie kũrota kanitha. Haiya, ndambĩrĩirie gũtaũra iroto kanitha, ambĩrĩirie njera. Bwana asifiwe sana. Na njera kũu nĩkuo oimire, agĩthiĩ atuĩkĩte gavana. Nĩ njiguire rũciinĩ tũgĩthomithio nĩ Reverend Lecho ũhoro wa kĩambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa Jakubu ekũnjire agĩthuna agĩkoma agĩtuĩkana Jusufu nĩwe wamũhĩmbĩririe. No ririkana ira nĩwe woragia, iyo nĩwe woragia. Aganie na nyũkwa nĩtũgũtuĩka andũ a gũkũinamĩrĩra. No atigire ihĩ cia nyina, ihĩ cia ithe ciĩ handũ hega. Tondũ ithuĩ na Jakubu na wona agĩkuĩretwo kũrutagwo rũcinĩ ũndũ ũrĩa anyitire na ũndũ ũrĩa understandire. Ona wona agĩkua mũthuri ũcio agĩkua nĩ amenyire aya me moko-inĩ ma Jusufu gũtirĩ hĩndĩ makarĩa thĩna. Nĩ kũrĩ mũthuri ũrĩa wĩgaya, nĩ kũrĩ ciana iria ciĩgayagwo nĩ athuri. Kaigua mwĩ moko-inĩ ma ng'ania, ndangĩmũtunya mũgũnda, ndangĩmwĩka ũru, ndangĩhithania taitũ ndimwe. Mũthuri we nĩ akoma, nĩ akũnja, nĩ akoma. Na tũkwĩragwo atĩrĩrĩ ũhoro wa ũrĩa athondekirwo
na muthaiga uria mwega, agithondekwo na muthaiga uria mwega, agicakairwo ihinda ria thiku 40, o athondekagwo muthaiga ucio turagwo. Bwana asifiwe sana. Na twaringithanirio uhoro wa mundu gwitwo Jakubu na Musa Jomo Kenyatta, na twakirwo niwe uthondeketwo guo ona umuthi. Ngai toro tuiguirana no mundu gwitwo Jakubu na agikoma ni akomire akimenyaga na murio wakwa no ahote kureithia family ino, tiwe mukuru no uyu ngoro ya Ngai. Mwathani arotuiguirana. Ni wega tukagiaga na ugi no menyo ati ndukarigiriria uru, ona ndukanambiriria tiga kwambiriria kuria ati riu nie ngoimirira ku. Tukumirira moko-ini ma Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Na ndakwira ucokerie Ngai ngatho, urore kwanyu muciaritwo muri anake igana, muciaritwo muri anake 5, tatu atiriri ni ng'ania wanyu wirirwo uguo. Tatu atiriri ni ndirango ni yu sister uria munyinyi kana uria mukuru uraguthwo ruhi ni mutumia ucio urarora mukuru kana muthuri ucio urarora mukuru ucio ni amuthinikanie no ukuru wake. Nikio Ngai aguthurite we, to Ngai ni arataũkwo ngoro yaku uri hana, Ngai ni arataũkwo meciria maku uri mahana. Bwana asifiwe sana. Ngai ni akũĩ ati we wi mundu ungikiririria, we wi mundu ungiuririria njera, ungiumiriria njera, we wi mundu wa magegania. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha muno. Ngai witu arotuteithia na ngwirire ni ihinda ria kumaniriria, ni ihinda ria gwikira na hinya, na ni ihinda ria andu gukira mambiririe gwiciria undu ungi tofauti. Ni ihinda ria andu gukira utigana na marakara macio, no menya hari uri lefo-ini iyo ri Ngai ndagagutiganiria. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ndarariganirwo ni wira uria uraruta. Ngai ni aramenya uraruta wira moko-ini ma andu oru ta mutumia wa Potifa, mundu ungiguikithia thiini. Ngai ni aramenya uraruta wira na ni urakiririria ruo-ini ruu. Tariu ureciria mundu ta Yusufu iguire ruo atia agiikio korokoro ni undu wa kigenyo tu. Ureciria gigaikia rumitwo atia, eritwo irumi itari atia. Akiragwo mundurume mukiru, mundurume muritu, mundurume urarega muka wa muthamaki na ingiakugairwo thamaki muhuro wa nakianda, akiuga reke cikare ciakwa ni iguka iria ciagiriire moko-ini makwa na nima. Bwana asifiwe sana. Ananehire mutumia ucio eroreire uguo, bururi wiroreire uguo, njera iroreire. Ngai witu ni mwihokeku, uguo tiga kumakana, utige kurwo ni hinya. Ndakwira undu muhuthu, oya your brother kana your sister, utue niwe wi hau uri, niwe urekwo maundu macio urekwo. Agitiga thinikani ucio mutumia mukuru hau na mwikira maratathi kanua, na ndararirikana bururi wene, ndararirikana mawatho makwa utita maku. Bwana asifiwe sana. Tatua Rosemary kama ngutue ni your sister uragerera maundu maria ugeragira kana your brother, githe mutingiretirwo we kamite yaku, njera ciaku ciitagwo atia? Ciitagwo o kamite. Ngai ni gitutithia uku ciitagwo kamite, iria cioikaine muno anga ciothe anga ciitagwo kamite. Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe, na Ngai witu ahe ngoro cianyu thayu na meciria ma thayu. Twi thiini wa kuguririo kenda, tutigakiume tutagithomete kiugo kia Ngai, na tutaiguite uria Ngai witu arenda. Bwana asifiwe sana. Thiini wa kuguririo kenda ri ni tuthomete na ni tuthomete reference nyingi na no tukigocete Ngai, na ngwendaga tuingire thiini wa kamuraini ka 17 na tungihota ri tuthome othe turikie. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu
nĩ arĩ tha. Ĩni ũmenye andũ mũciaranĩirwo na mũndũ mũũru, ũguo we nĩwe mwega na we nĩwe mbeũ ya Ngai, nĩwe Ngai athurĩte na nĩwe kwanyu wĩ tha. By the way, kwanyu nĩwe wĩ tha, ũguo nĩkĩo twarĩtwo hau. Nĩwe kwanyu we nowe ũngĩũmĩrĩria ciana cia mamu wanyu rĩ, we nĩwe ũngĩũmĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio kenda kamũra-inĩ ga 17, reke twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 16 nĩgetha tũke tũrĩkĩtie. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nacio ita cia arũi arĩa mahaicĩte mbarathi rĩ, mũigana wacio nĩ 10,000 maita 12,000. Nĩ ndaiguire mũigana wacio. Rĩu nĩ twacoka kiugo-inĩ ithuothe. Andũ a Ngai tũcoke rĩu menu-inĩ itũ, tondũ rĩu tũkĩrĩ o rũgendo-inĩ rũrũ, na nĩ wega tũcoke kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ twaria maũndũ na nĩ njũĩ no wahingũka maitho na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ wateithĩka. Ona niĩ nĩ ndateithĩka, na no ndakora message nyingĩ nyandĩkĩirwo haha. He mũtumia wa njĩra Friday, mũtumia wa mũriũ ohete mĩrigo, nĩ mathainĩrwo mwega. Kĩmwe rĩu ona wathiĩ rĩ, ũyũ ndecenjia. No agarũrirwo nĩ Ngai. Hurũkai, tondũ niĩ ndĩrakũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ĩ, ũnderere tũcũcũ twakwa, ũnderere tũguka twakwa. Tiga kũrakario nĩ aya, nĩ ũyũ, ithuĩ tũtirakarĩtio nĩwe. Bwana asifiwe sana. Rĩu ona wathiĩ rĩ, wathiĩ kũ? Ndũkindĩrie haha na nĩ ũkandirikana ũkũrũ-inĩ waku. Anjĩra nĩ akenirio mũno nĩ mathainĩrwo ũcio kũmũcokia raini, na nĩ wega tondũ ti othe mangĩka ũguo. Angĩ makwĩraga thiĩ twethe mũtumia ũngĩ, angĩ makwĩraga we ona no tuonaga ndwathurĩirwo my son kana my brother, ndwathurĩirwo, you are not meant for my brother. No ũyũ nĩ gũcokanĩrĩria. Ũguo Ngai, andũ arĩa hete ngoro ya gũcokanĩrĩria, Ngai amũrathime mũno na Ngai amwĩke maũndũ mega. Message nĩ nyingĩ no tũtigũthoma message, kei tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ nacio ita cia arũi arĩa mahaicĩte mbarathi rĩ, mũigana wacio nĩ 10,000 maita 12,000. Nĩ ndaiguire mũigana wacio. Nĩ twathomete haha na tũgĩkĩrwo maita na tũkiona nĩ maita 10,000. Tũkiona nĩ mũigana wa ithabu rĩu nĩ arĩa mekaga mathabu. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 17, na nĩ ũguo ndonire mbarathi ĩtariĩ, na arĩa mahaicĩte hĩndĩ ĩyo ndonaga maũndũ macio. Ta thikĩrĩria, ndonire me matandara ma kĩgera, ndonire mena matandara ma kĩgera ngoro. Nĩgũthomete ũru. Ndonire mena matandara ma kĩgera ngoro, rangi wamo ũtariĩ ta wa mwaki na wa bururu na wa ũbiriti, nayo mĩtwe ya mbarathi ĩkahana ta mĩtwe ya mĩrũthi, na tũnua twacio ikoimaga mwaki na ndogo ona ũbiriti. Ũmenye rĩu twĩ mbara-inĩ, na mbara nĩ nditũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndonire mena matandara ma kĩgera ngoro, rangi wamo ũtariĩ ta wa mwaki na wa bururu, Bwana asifiwe sana, na wa ũbiriti, nayo mĩtwe ya mbarathi ici rĩ, mĩtwe yayo ĩkahana ta mĩtwe ya mĩrũthi. Mbarathi ici nĩ ciacenjia.
na tũnua twacio ikoimaga mwaki na ndogo ona ũbiriti. Nĩ mbarathi no ihana mũrũthi, na tũnua-inĩ twa nyamũ ĩno ihana ũguo, we ũramĩona ĩ mbarathi, no mũtwe wayo ũhana mũrũthi. Mũtwe thĩinĩ wa kanua-inĩ ka nyamũ ĩno nĩ harĩ kĩndũ kĩroima ho. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ rangi wamo ũtariĩ ta wa mwaki, rangi mũtune, rangi ũtariĩ ta wa mwaki, na ũgacoka ho ũkoima rangi ũhana ta wa bururu. Ũguo nĩ maũndũ matukanĩte. Na hagacoka hakoima ũndũ ũngĩ ũtariĩ ũbiriti, mwaki, bururu, ũbiriti. Bwana asifiwe sana. Na mĩtwe ya mbarathi ĩno nĩ tũrerwo yatariĩ ta mĩrũthi, no tũnua-inĩ twacio hoimaga mwaki. Mwathani arogocwo. Na twambĩrĩirie atĩrĩrĩ, rũgendo rũrũ nĩ rwa kũmanĩrĩria, nĩ rwa gwĩkĩra na hinya, nĩ rwa kũnyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha mũno. Bwana asifiwe sana. Tũnua twacio ikoimaga mwaki na ndogo na ũbiriti. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Hau nĩ tũgũcoka thutha hanini. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18, gĩcunjĩ gĩa ithatũ kĩa andũ gĩkĩũragwo nĩ matũhũhũ. Gĩcunjĩ gĩa ithatũ kĩa andũ gĩkĩũragwo nĩkĩ? Nĩ matũhũhũ macio matatũ. Tondũ ndũrahota kũerewa atĩrĩrĩ, kana ũyũ nĩ rangi wa mwaki, kana ũyũ nĩ mwaki wa bururu, kana ũyũ nĩ ũbiriti. Ũgatumanĩrwo nĩ njĩra, ũgacingimanĩrwo nĩ njĩra, rũgendo rũgakũritũhĩra, ũkagĩa na matũhũhũ maingĩ meciria. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno, tondũ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Na gatagatĩ-inĩ ka matũhũhũ maya, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya matatũ, ũmenye ona nĩ wambire watuĩka confused, tondũ hagĩa na confusion, tondũ ũrona nĩ mbarathi no mũtwe nĩ wa mũrũthi. Na hĩndĩ ya mbara gũtirĩ kĩndũ gĩtarutagwo gĩa kũrũa mbara nakĩo. Hĩndĩ ya ũru gũtirĩ kĩndũ gĩtarekagĩrĩrio. Ta rĩu nyonaga ona bũrũri rĩrĩa wĩ mbara, mabũrũri marĩa manakorwo na mbara, na andũ arĩa moĩ gũthoma history ya mabũrũri, ngari iria irĩ ihenya na iria irĩ mĩtũkĩ na iria itarathĩkaga irutagwo hĩndĩ ya mbara. Bwana asifiwe sana. Ũkonaga ngari ingĩ ũkamenya ngari ĩno ona kwĩ hĩndĩ ũngĩtũngana na ngari cia jesi ona gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya, ũkaigua guoya, ũkarigwo ngari ici ikoragwo kũ, cikoragwo cigĩtwo atĩa. Tondũ ti ngari ũtindaga ũkĩona o mũthenya o mũthenya. Nĩ ngari ũkoraga, ta rĩu ndiamenyete Kenya nĩ kũrĩ kĩrori gĩa kũhũra andũ maĩ magethwo, magagwĩkĩra karangi, ũguo ũngĩtua kũgĩrwo na karangi kau. Nĩ indo cia mbara ihithũragio hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ ũru. Na ũngĩtũngana na rori ĩyo, ona uma mũhonoku ũkĩmenyaga kwĩ ũru, gakagũrwo ndeithia, ũkora mũno tondũ ndũngĩng'eng'ana na kĩũndũ kĩu. Ona ũngĩigua nĩ ũgwĩkora moko-inĩ ma maũndũ macio, ugaga ĩhĩ, reke niĩ ngindĩrie nyũmba, ũgakindĩria gwaku. Rĩu ũgaikara TV-inĩ ũkeroragĩra, ona ũkoragia atĩ rĩu nake ũyũ mũthuri-rĩ, ũhũrirwo nyahunyũ ũguo-rĩ TV-inĩ, egũthiaga kũ? Aregire gũkindĩria mũciĩ nĩkĩ? Ũyũ mũtumia-rĩ, yagu nĩ mamũiguĩrĩra tha, matinamũhũra, nĩ mona ena kana mũgongo. Ũyũ nĩ gũtukĩrĩirwo kumaga wĩra wake. No akĩrwo mama enda na usiangalie nyuma. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tuonaga ma gũtuguoyohia twĩ mũhuro wa riũa. Rĩu rĩrĩ narĩo nĩ ithirĩro. Ici ti ngari cia ibarũ, ici nĩ nyamũ. Ngai witũ arahũthĩra nyamũ.
na nĩ nyamũ iria imwe cia iria ũĩ na iria wanetigĩra. Tondũ rĩu mbarathi ĩgũtukanio na mũrũthi rĩ, ũmenye mũrũthi nĩ ũwĩtigĩrĩte. Nĩ ũtetigĩrĩte mũrũthi haha. No mbarathi rĩ, ona nĩ ũthiaga ũkamĩhutahutia na ũkamĩikarĩra nĩgetha ĩgũkue. Ona nĩ wendaga kũhũrwo mbica nayo. Mũrũthi wena ũkĩhũrwo mbica naguo ũhũragwo naguo wĩhũgũrĩte na wĩ haraihu, ũgathunga kamera ũkananagia ta wĩ hau. Tondũ nĩ nyamũ ĩ guoya na nĩ yatukanio na nyamũ horeri. Nyamũ ya mũtitũ yatukanio na nyamũ ya mũciĩ. Warora ũkona ũthiũ ũyũ rĩ nĩ wa mũrũthi, no mwĩrĩ ũyũ rĩ nĩ wa mbarathi. Na maũndũ marĩa kanua gaka ka mũrũthi ũyũ maroima rĩ, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ maũndũ marakũmakia na marakũguoyohia. Ũcio nĩ mwaki, nĩ watukana na rangi wa bururu, nĩ watukana na ũbiriti. Ũguo na ũbiriti ũkoragwo wĩ kando, ti mwaki na ũbiriti. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ nĩ indo iria ciarutwo cia mbara ihinda rĩrĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie maũndũ maya ma gũtũguoyohia, tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũikare ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai. Gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩratũbangĩra na ũrĩa ĩratwĩciria atĩ nĩ tũgũtobora na nĩ tũkũrĩkia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, gũgĩtuĩka andũ gĩcunjĩ gĩa ithatũ gĩkĩũragwo nĩ matũhũhũ macio matatũ, mwaki na ndogo na ũbiriti. Icio cioimaga tũnua-inĩ twacio. Na ndogo ĩno ngwĩciria nĩyo yahanaga bururu, nĩyo yahanaga bururu. Tondũ nĩwona ndogo rĩngĩ to nginya hihi ndikĩũĩ, no nĩ ndogo. Mwathani arogocwo. Na andũ aya makĩũragwo nĩ matũhũhũ. Matũhũhũ maya matatũ rĩ, mambaga kũnyita mũndũ meciria, mambaga kũnyita mũndũ ũndũ, ũkamba nawe gũtukanĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na ndona kĩndũ kĩũru ta nyamũ itaraereweka. Mbere nĩ ironeka nĩ mũrũthi, thutha rĩ weri ukirora gĩtang'oĩ kĩa mbarathi rĩ ũkona ĩno nĩ mbarathi. Nyamũ ĩyo gagĩcoka ũkona maũndũ marĩa ĩroima kanua-inĩ kamo, kanua-inĩ kayo nĩ maũndũ maritũ mũno. Nĩ maũndũ marakũrehera meciria maritũ mũno. Ngai arogũteithia ũrĩ o hau ũrĩ, na Ngai akũririkane. Na twĩtaũkwo ariũ na ithe witũ na twĩmenye, nĩgetha ithuĩ tũkorwo tũrĩ a muoyo-inĩ na tũkorwo tũhotanĩirwo nĩ Ngai witũ ũhonokio-inĩ. Bwana asifiwe sana. Gĩcunjĩ gĩa ithatũ kĩa andũ gĩkĩũragwo nĩ matũhũhũ macio matatũ, mwaki na ndogo na ũbiriti. Icio cioimaga tũnua twacio. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ka 19, amu hinya wa mbarathi icio wĩ tũnua twacio ona thĩinĩ wa icũthĩ ciacio, nĩ gũkorwo icũthĩ ciacio ihana ta nyamũ cia thĩ. Ningĩ aya gĩkĩ ona ũrĩa ngugaga rĩ, gũtingĩhotekeka. Ndigũthomete haha tondũ gũthoma tũrathoma nawe. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra atĩ tareke tũcokere. Amu hinya wa mbarathi icio wĩ tũnua twacio ona thĩinĩ wa icũthĩ ciacio, nĩ gũkorwo icũthĩ ciacio ihana ta nyamũ cia thĩ na ina mĩtwe. Nĩwona nĩ kĩndũ gĩngĩkũgegia. Icũthĩ ciacio ihana ta nyamũ cia thĩ na ciĩna mĩtwe. Ũguo rĩ, ona ti gĩcũthĩ kĩrĩa ngwĩciragia kĩa mbarathi ona niĩ, tondũ nĩ kĩũndũ gĩũkĩte gĩa kũmakia andũ, nĩ kĩũndũ nĩ mbara ĩkuo, nĩ indo cia mbara rĩu ciarutwo.
Itarĩ rĩrĩa rutwo ngari ici tareke tuciite ngari nigetha ũnyite ngari ici cia jeshi ciarutwo ihũrana na mehia na andũ arĩa makararĩtie Ngai na andũ arĩa makararĩtie uge wa Ngai. Gĩkĩ nĩ kĩbaro kĩngĩ ũtarĩ wona gĩ thĩinĩ wa thirikari-inĩ ya matu-inĩ, no nĩ ũtarĩirie ũrĩa kĩhana. Gĩcunjĩ gĩakĩo nĩ waigua kĩhana nyamũ ya thĩ ĩna mũtwe. Rĩu rĩ, ona ũkuonete nĩ mbarathi rĩ, ona ũngĩgĩthire na gũkũ mbere nĩ mũrũthi rĩ, rĩu ningĩ gwakinya na gũkũ thutha rĩgatuĩka nĩ nyoka, nĩ nyamũ cia thĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Na ina mĩtwe na nĩcio ituragia andũ nacio. Icunjĩ ici nĩcio ituragia andũ nacio. Bwana asifiwe sana. Mũtongoe wa nyamũ ĩno twerwo hana nyamũ kaba wa ngigĩ. Ngwĩciria nĩ ũkũririkana gĩtongoe kĩa ngigĩ nakĩo tũgĩtarĩrio ũrĩa kĩhana na nĩkĩ kĩraikia. Nĩ indo cia Ngai cia mbara. Bwana asifiwe sana. Nĩ ibaro cia Ngai cia kũrũa mbara na thĩ. Ũguo Ngai ndakahũthĩra ngari icio cianyu atĩ cia kĩrĩa cia ndege icio cianyu cia mbara. Ngai ndakahũthĩra ibaro icio. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Niwe ũthugundĩirwo ũndũ ũyũ wa gũikara Ngai-inĩ na wakararia uge wa Ngai. Nĩ mbara thugunde. Bwana asifiwe sana. Teke tucokere rĩngĩ kamũra-inĩ ka 19. Amu hinya wa mbarathi icio wĩtũnua twacio ona thĩinĩ wa icunjĩ ciacio. Nĩ gũkorwo icunjĩ ciacio ihana ta nyamũ cia thĩ na ina mĩtwe na nĩcio ituragia andũ nacio. Nĩcio ituragia andũ nacio. Bwana asifiwe sana. Na nyoka nĩ nyamũ ya thĩ na gũtirĩ mũndũ wendaga kũmĩona. Ona gwaku kũngĩcera ũgeni ona ũkorwo ũikaraga mahuti-inĩ kũhĩtũke kanyoka ũkuoneka ta wĩ mũrogi. Ũguo rĩ, already rĩ, guoya nĩ ũkũingĩrire. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 20. Nao andũ arĩa matigarire arĩa mataigana kũragwo nĩ matũhũhũ macio matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao, matigage kũhoya ndaimono na mĩhianano ĩrĩa ya thahabu na ya fedha na ya rũthuku na ya mahiga na ya mĩtĩ ĩrĩa ĩtangĩhota kuona kana ĩigue kana ĩtware. Mwathani arogocwo. Haha ũririkane nĩ twathomire nawe reference ya ibuku rĩrĩ. Ndiĩ kana nĩ ũkũririkana kana ningĩ nĩ wariganĩirwo. No rĩu tondũ nĩ ũndũ wa kũmanĩria rũgendo-inĩ rĩ, no nginya tũthiĩ tũgĩtiranagĩrĩra. Ndiraririkanaga no nĩ ndĩraririkana tũgĩthoma reference ya kũguũrĩrio kenda na tũkĩaria atĩrĩrĩ nawe wĩra ũcio ũraruta rĩ, ndũkaũtue Ngai. Rĩu ningĩ nona nĩ tuoka mwena ũngĩ, ndũkaũtue Ngai. Kũnyihia na gwathĩka nĩ cia Ngai witũ, no ndũkaũtue mĩhianano. Na rĩu level ĩrĩa ũkinyĩtio nĩ Ngai rĩ, nĩ ũkũ-understand ũrĩa ndĩroiga. Level ĩrĩa nginyĩtio nĩ Ngai rĩ, ona ũngĩnjũria kĩũria nĩ ngũkwĩrewa na nĩ ngũkũ-understand. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matoragirwo nĩ matũhũhũ maya, no andũ aya nao matigana kwĩrira. Na magire kwĩrira nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa ũtonga wao. Na hau nĩho nĩ ndoigĩte twakinya haha nĩ ngũkwĩra ĩyo nĩyo level ĩrĩa thĩ ĩrĩ. Thĩ nĩ ĩrekereirio ũtonga mũnene mũno no ũngĩ ndũraereweka. Andũ no ũtonga wao maraina, andũ no billions ciao maraina, tondũ thĩ nĩ ĩkenagio nĩ ũtonga.
thĩ nĩ ikenagio nĩ indo. Andũ aya rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ acio matigana kũragwo nĩ matũhũ. Arĩa mataigana kũragwo nĩ matũhũhũ macio matigana kwĩrira. Matũhũhũ matina kũraga. Na nĩ wona maũndũ marĩa marĩ kuo, ruo rũrĩa rũrĩ kuo, thĩna ũrĩa ũrĩ kuo, no ndũigana kwĩrira. Na waga kwĩrira nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ũtonga ũrĩa wĩ moko-inĩ maku. Gũtirĩ kĩndũ gĩkũikia andũ aingĩ jehanamu ta ũtonga. Ũtonga ũyũ twĩnyitagĩra, ngari ciakwa, nyũmba ciakwa, mawĩra makwa, icio nĩ mĩhianano na nĩwe kwerekeria andũ kusimu. Na ũtonga ti mũũru, nĩ mwega wĩna Ngai, no ti ũtonga wa gũtũma wage kũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ twaririe maũndũ maingĩ mũno haha, ngwĩciria nĩ ũkũririkana, na Ngai witũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ. Ĩka mathaa namo mathira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nao andũ arĩa matigarire, arĩa mataigana kũragwo nĩ matũhũhũ macio, matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao, matigage kũhoya ndaimono. Tondũ kwambararia wĩra waku na njĩra ya kuona tarĩ guo Ngai yaku, kũu nĩ kwambararia ndaimono. Na mĩhianano ya thahabu na ya fedha na ya rũthuku na ya mahiga na ya mĩtĩ ĩrĩa ĩtangĩhota kuona kana ĩigue kana ĩtware. Amen. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ amũhotanĩre mũno, na Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai, rekei tũtikehoke maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Rekei tũtikehoke maũndũ marĩa matarĩ kĩene. Rekei twĩhoke kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Harĩa nĩ wahonoka matũhũhũ-inĩ ma nyamũ ĩno, nyamũ ya kũmakania, nyamũ ĩna thithi, nyamũ ĩna guoya, nyamũ ũtangĩenda gũkuhĩrĩria, nyamũ ĩragera na ngero. Bwana asifiwe sana. Rĩu ningĩ waga kũhonoka, wagerera ruo-inĩ rwa kwaga kũhonokio nĩ tondũ wa indo ciaku. Na haha nĩ ũkũririkana tũkĩaria ũhoro wa mũtumia wetagwo wa Loti. Wa Loti rĩ, Bwana asifiwe sana. Ndakwĩrire mahetwo kĩgeranio kĩhũthũ mũno. Ona ithuĩ andũ a Ngai tũkoragwo tũhetwo kĩgeranio kĩhũthũ mũno, no nĩ tũgũaga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Nĩgetha ndĩmũhonokie rĩ, we wa Loti na Loti na andũ acio angĩ makĩrĩ nao atandatũ, andũ anana marĩ rĩiga na Loti arĩa mahonokirio, tandirikania ndariganĩrwo, makĩrwo umagarai no mũtikehũgũre. Kaũndũ karĩ kahũthũ mũno, na nĩho hokĩte hagatũcokia nginya kũrĩ ibuku rĩa kĩambĩrĩria. Na nĩkĩo ndakwĩrire nĩ ũgũkinya handũ rĩu wambĩrĩrie gũconnect. Ndũkae kũriganĩrwo, wambĩrĩrie gũconnect mabuku macio mothe. Wone nĩ tũthomete ũhoro wa rũĩ rwa Farati, tũruonete ha. Nĩ tũthomete ũhoro wa irima rĩtarĩ gĩturi, wa understandĩte atĩa. Ũhoro wa icua-inĩ rĩa mwaki, Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa Iburahĩmu harĩa arũgamĩte, harĩa matũnganĩte na Jehova kũrĩa baraganya-inĩ, akĩrorera ndogo, akĩrorera Sodoma, you see, ũguo nĩ ũthiĩte ũgĩtaũkagwo nĩ maũndũ maya mothe, na rĩu nĩ njũĩ nĩ ũthiĩte ũmanyitithanĩtie wega. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na wega wa Ngai ũroikara igũrũ rĩanyu, na ũtugi wa Ngai witũ ũroikara igũrũ rĩanyu. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrotwarana hamwe na inyuĩ, na acio mena andũ arwaru mahone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Acio me ruo-inĩ, Ngai amarute ruo-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kirĩrĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ, tondũ wona twatoria nĩ tũkarĩhwo, wona twatorania nĩ tũkarĩhwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũtoranĩrie na Ngai witũ amũhotanĩre mũno. Rũciũ nĩ ngageria, niĩ nĩ gũkoma ngomete thikũ icio. Thikũ icio nĩmetwo nĩ kũingĩra rũcinĩ, ti atĩ nĩ gũkorwo ndĩ busy.
Taru umuthi njukirire thaa 11 na 51. Uyu murona haha mundu wa Ngai gukoma ukarikia na njiraga Reverend Rachel ungigakoma uigue ni waigania toro umenye wi mucerere. No ungigokira na kugiginyana umenye gokira mathaa maria ukagira utari mucerere. No ungigakoma ukegaruruka igue na ndaigania toro umuthi kakwina ki umuthi komete wega hindio karora thaa ni kuhuthirio korwo wi mucerere. Uguo ti uremi na ti kurwara na ti ki ni nie ngomete thiko icio na njukagira ngithekaga ngamenya atiriri uyu uma toro wa Ngai ingĩigua itari na thina ngoro na itari na thamirie na mwicuko ni Ngai njokagiria ngatho na ngera Ngai rathima andũ akwa aria unengerete tunyitanagira nao rucini na hwaini. Ngai marathime no meke wega na nĩ ndaigua ndakena tondu ndinokira ndina ruo ndinokira ndi mutukuyanu ndokira ndina thayo na ndaririkana ndina wira itanaruta. No ngaigua thiini wakwa ndiri na thamirie na mwicuko ngera Ngai akimurathime na mwike wega. Mwathani arogocwo. Ngai uyu etikiria ri tondu Ngai uyu nowe njugaga kwi hindi nyamuraga ngoiga no muthe ni ngukoma ngareherwo gikiha gikanjukiria. Bwana asifiwe sana. Na kuri maundu maingi muno Ngai akoragwo agituhitha, kuri maundu maingi muno Ngai akoragwo agituruirira, kuri maundu maingi muno Ngai akoragwo agituhotanira thiini wamo. Uguo Ngai amurathime na mwike wega na ni wega tunyitirire wira uyu to tuhetwo nawe ni ndihetwo ndi nyiki tuhetwo nawe wira uyu turute tutigirire ni twaruta wira uria ugukenia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime na mwike wega. Ungikorwo ni ukuruta sadaka ya kuruta, angikorwo ni uguthii na mbere na kuhanda thii na mbere na kuhanda, angikorwo ni uguthii na mbere na guteithio ni Ngai uhoro wa maruta thii na mbere na kuruta na ndukaigue wina thina. Kwi hindi gukinya tugarurire ningi thauti na tugarurire mugambo. Wega wa Ngai uikare hamwe na inyui no tugi wa Ngai witu uikare hamwe na inyui na utorania wa Ngai witu uikare hamwe na inyui. Oho ndingiriganirwo ni kumuririkania kesa itu ya muthenya wa Friday kuria thiini wa kanitha-ini witu wa Githurai 44 nikuo Reverend Rachel arekira program iria Ngai amuteithĩtie nacio kigongona gĩa thingu no theru no horo wa ma ni tondu wa riri wa kuhaririria andu meciria na gukorwo akidirect andu kuria andu makiri kuria kanitha ukiri na tugagithoma wega kiugo kia Ngai na ni iretikia Ngai no egututwara level-ini iyo ingi. Wega wa Ngai uikare na inyui, utugi wa Ngai uikare na inyui na thayo wa Ngai uikare na inyui. Ngai etikiria rucini no tukona na mahoini ma rucini na Ngai amurathime na mwike wega. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai uikare hamwe na inyui, uikare hamwe na ithui na thayo na gikeno itwarane na inyui. Mimagarire-ini yanyu mihundukire-ini yanyu no tigi wa Ngai ndukoime iguru renyu na ni wega-ini no tugi wa Jesu Kristo Mwathani witu na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you.
akĩmabatithia ngiri ithatũ makĩrindwo rũĩ gũbatithio niĩ ndabatithio ndarindwo rũĩ maĩ magĩtherera meria mathira mawaganu mathira ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Amacokeirie oma ndamwĩra gũtirĩ ona ũmwe ũgatonyo thamaki tabatithĩtio na maĩ na mwaki nĩgũbatithio niĩ ndabatithio ndarindwo rũĩ maĩ magĩtherera meria mathira mawaganu mathira ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Matige mawaganu na mabatithio ũtatũ-inĩ mũtheru nĩgũbatithio niĩ ndabatithio ndarindwo rũĩ maĩ magĩtherera meria mathira mawaganu mathira ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Nĩgũbatithio niĩ ndabatithio ndarindwo rũĩ maĩ magĩtherera meria mathira mawaganu mathira ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.